Maziza minaenda safari Tanganyika, usilie machozi mengi mimi nitakonda. Maziza nitarudi paka tuonane. Zipora baby, zipora shina, zipora. Zipora baby, zipora shina, zipora. Usidhani nitamuoa mwingine Tanganyika. Hata mimi nikitembea na kuwaza Maziza, nitafanyaje safari yangu sasa inavunjika. Niko ready baby, nishida baby kwa safari. Afrika wote wanapenda twisti, Afrika wote wanapenda twisti. Hata sisi wanyama wa msituni tunaicheza na kuimba. Afrika wote wanapenda twisti, Afrika wote wanapenda twisti. Hata sisi wanyama wa msituni tunaicheza na kuimba. Tuimbe tucheze twisti, tuimbe tucheze twisti, tuimbe tuimbe tucheze twisti, sisi wanyama wa mwituni. Tuimbe tuimbe tucheze twisti, tuimbe tuimbe tucheze twisti, tuimbe tuimbe tucheze twisti, sisi wanyama wa mwituni. Isiyo sitago twist kanyina kanini kairetu diga koeni aniende moge rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩũ ndanamenya waganu mũingĩ wandarire kĩona ndĩ waya ndingĩkũhonia njoi kĩndũ ũkĩona kaba gũthiĩ maku kũyania na kegwĩ mwirĩtu icio ciĩtagwo twist. Na nĩ twist nĩ irĩ cama mũno, nĩkĩo waigua nĩ ndamba kũinaina mũno. Nĩ irĩ mũrĩo wĩho. Ona ngĩamba kũinaina mũno nĩ ndĩramenya atĩ, na ti kũinaina, wona ngĩamba kũina mũno nĩ ndĩramenya atĩ mũhũrĩre ũcio nĩ mũhũthũ, obvious. Thiri ĩmwe ya ngita na kũhũra mziki nĩ kũmenya kũnyita kodi. Tondũ ĩkũmenya kũnyita kodi teno ya G no ĩhũthie mũno rĩngĩ kana mũndũ ũrĩa kaonanagia o nyĩmbo cia G, cia G, cia G, kana cia C, kana cia F. No kodi ĩno ya G ĩna nyĩmbo nyingĩ mũno citangĩtarĩka. Mũhũrĩre strumming nĩyo ĩkoragwo wĩra rĩu. Tarĩu twist ũguo ndĩrahũra. No nginya rĩu ũkorwo ũhũthĩtie guoko wega haha. Na angĩkorwo ndũhũthĩtie guoko nĩ gũkũhũtha, ũmenyere kũnyitaga kodi, ũkahũra gĩthogothanio. Nona? Rĩu mũhũrĩre ũcio ndĩrahũra nĩ twist. Ũguo, nyitĩte G waya ciothe kuma bass, nginya waya ĩrĩa itanyitĩte no waya number 5. Haya, nganyita yani na ndiatinda ngĩrekia. Nona guo ndĩrahũra? Ũkahũra bass, ũkoya cia thĩ, ũgacikũrũkia. Ũguo nona. Rĩu twist ũteng'eranagia nginya na drama ithia tarĩ gĩkũrinu. Ona no one mũndũ akĩinia kamũtoyo. Wana. Rĩu tofauti ĩrĩa ĩho na mũrĩre ũyũ rĩ, nĩ ũkoya atĩ wahũra bass, wahũra cia thĩ, ũkamba ũgacikĩria, arabu ũgacihinya rĩngĩ ningĩ ũgacirĩria. Wana. Ningĩ ũgacikiria, ningĩ ũkahihinya rĩngĩ ũkahũra. Wana? Ũkĩhũra ũkwambĩrĩria na waya cia thĩ ũguo. Haya. Ũgacikũrũkia ũgacioya rĩngĩ, ũkahũra bass. Wana? Okay, kana no wambie na bass, ũkoya cia thĩ, arabu ũgacikũrũkia ũkahinga, ningĩ ũkahũra cia thĩ rĩngĩ ũcioyete ũguo, ũkahũra bass rĩngĩ.
wahura siathi ugacikiria ukahura bass ugacihura ringi ugacikiria nona haya ngwĩciria rĩu ona nĩ wathikĩrĩria wega na nĩ waigua ũrĩa ngita ĩyo ĩra sound mbere ngũhuraga no rĩu rĩ nĩgetha ngita ĩyo ĩkorwo ĩna cama rĩ ngacikiria ũguo yani ngahana ta ndĩra twist guoko kaũndũ guo tarĩ kuoya igũrũ no ndieketie wa ũguo ndakengerie kũina kahora na speed ya kahora biũ ĩ wahota rĩngĩ gũthoma kaũndũ hau ũguo ngĩina kanyina kanini ũgathiĩ ciũ ũkahũra strumming no ĩrĩa ĩrĩa ũkahũra bass kairĩtu ningĩ ũgacoka ji na wacoka ji ũkwambia na wacia thĩ tigakũhenia niĩ ũgathiĩ d ndĩmũgĩ ũgacoka G na ũkwambia na wacia thĩ rĩrĩa wanyendaga ũgathiĩ C rĩngĩ C no ũke C flat kana ĩno no ũndũ ũmwe nĩ ndoĩ uma C ũgathiĩ D rĩu tana menya waga numũingĩ rwĩmbo nĩruo rwĩtagĩria kondi ĩke nĩ kanyina kanini kairĩtu ndĩrahũra maita merĩ merĩ kanyina kanini kairĩtu tiga kũhenia niĩ ndĩmũgĩ rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ ũtanamenya waganu mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtaraina wathiĩ interview ũkahũra tu GD ambĩrĩria kũina nĩguo kwambĩrĩria rĩu ningĩ kũingĩra kondi ta C na D ĩkorwo nĩ ta maziza mina endasa ũgathiĩ C faritangani ka ũthikĩrĩria rĩrĩa ndĩratinangia ciugo ciakwa tondũ ndĩracitindangia ũguo nĩgetha cikaingĩrana na kondi harĩa ĩrĩ maziza mina enda safari haya maziza mina enda safari Tanganyika usilie machozi mengi mimi nitakonda maziza nitarundi wathi si bakatuonane zipora baby zipora shina zipora ngũhũpu hau no arani kĩndũ ũgĩkorwo nĩ ta rũ rũngĩ rwa twist ĩgĩa Afrika wote wana pinda twisti ũgacoka ji Afrika wote wana ũgathiĩ ndi pinda twisti ũgacoka ji hata sisi wanyamawa ũgathiĩ si musituni ũgathiĩ ndi tunaicheza na kuimba tuimbe tuimbe ũgathiĩ si cheze twisti ũgacoka ji tuimbe tuimbe tu ũgathiĩ d cheze twisti ũgacoka ji tuimbe tuimbe tu cheze twisti hatuna mawa mwituni ona ingĩtondoira nĩwanyita ũrĩa ndathiĩ nĩ kiugo kĩariganĩra hau ũguo thengiũ mũno ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ ũngĩthomare tutorial haha ũguo si ati unawachia hapo tu kaga ukirudia kwenye ujashika unarudia hata heri una download
Oh, unairudia kabisa mpaka ujue. Ukijua gatho ni kwiyo kwi Murungu. Ana gatho ni kwi Murungu. No ungikienda ona kuni support na kanyamu ri ki muhuko ri. Namba yakwa ni 0714 46 69 80. Eko ndu ri group ini yakwa ya WhatsApp. No uni text na go adi hau group ini. Tondu ona ndekira lesson ici ri. No thiaga group ini bado hari ona maundu mangi bado tuthiaga uguo tukimenyaga tukihiganagia WhatsApp ini. So ukiwa na swali unaweza comment hapo. Na Mungu akubariki sana sana sana. Mimi napenda baraka by the way. Ikiwa kurathimithagia. Igeta tuthonge twi hamwe. Na Ngai atendete ndungitonga. Uguo ri. Haya, tuika maundu maitu ri tukiga Ngai mbere. Agatutongoragia nigetha na tukimenya ri tutikanagie na mwitio. Asante sana. Ndaigua kurigia na twist ingi imwe. He twist nayo yari na bundithania no muhurire na ucio. Ndaigua kurigia na twist ya rwimbo ruinagwo Kenya ndiri hure ni ukuruigua. Mpenzi bere ne try mama wapende za vijana. Mpenzi bere ne try mama wapende za vijana. Sura yako mama sheri, sura yako ya maringo. Sura yako mama sheri, sura yako ni kama nyota. Na bado tu isiyo no inege kolino by the way. Uko we mu kolino. No inege kolino. Yedele ago tugata dina inya mwere. Toro ya kwa yoragia ino gadi goro. Yero gendo nyitete yereke ile matuine. Igo ine kia baba kare idagio ne jeso. Ore idio takanoga. Na nyimbo ingi nyingi muno Ngai amurathime muno.